Asante. Asante. Bwana ni wito rogosho. Geithia yugwa. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa mbere nĩ gũtigĩrĩra ngumo na ũgoci ciothe ciacokerera Ngai. Undu wa kerĩ nĩ gũtigĩrĩra ngumo na ũgoci ciothe ciacokerera Ngai. Na undu wa gatatũ nĩ gũtigĩrĩra ngumo na ũgoci ciothe ciacokerera Ngai. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ itana mũrehera mũgeni witũ wa gĩtĩo. Ona angĩkorwo he mũndũ Ngai ahũthĩrire nĩgetha nyũmba ĩno yakĩke, ndoka kũmwĩra mũndũ ũcio ũgoci ti wake, ũgoci nĩ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ watũheire mahiga, ũgoci ti waku, ũgoci nĩ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ watũheire mabati, ũgoci ti waku, ũgoci nĩ wa Ngai. Na Ngai ũrĩa tuoka gũcokeria ngatho wega wake ndagayanaga ũgoci na kũrinũ. Nĩ aregire piu ona ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Rĩu kwenda wĩre mũndũ ũcio ũngĩ ndũkagerie gũgoca mũndũ gũkũ, tondũ kĩrĩa kĩnatũma andũ aingĩ moragwo nĩ Ngai nĩ kwamũkĩra ũgoci wake. Na niĩ nĩ njũĩ ona ndĩ ũtungata-inĩ ũyũ, niĩ no kũhũthĩrwo Mwathani ahũthagĩra ũrĩa arenda, no ndingĩenda ona hanini kuoya ũgoci ona kenyũ. Ũgoci wothe nĩ wa Ngai. No wage kũigua ta itakwaria ũrĩa we ũkwendaga, no ũmũthĩ nĩ ũnjĩtĩkĩria njuge ũguo atĩ gũkũ ti guoko kwa mũndũ, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kũrĩ hinya. Mũndũ no agerie gwaka na no aremwo, no ngwenda kuga ũũ, gũkũ ti guoko kwa mũndũ, nĩ guoko kwa Ngai. Ngai ũrĩa wĩkĩte ũũ, oya moko maku na igũrũ tuge rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na ũndũ wa mũico nĩgetha nyingĩrie mũgeni witũ wa gĩtĩo, muma na kũndũ kũngĩ mũngĩthire, no Ngai atũma mũke gũkũ, mũtinoka tũhũ. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. No gũkorwo nĩ wakuire ngoro, no gũkorwo ũrigagwo we ũgaka atĩa, ũrigagwo gwakwa gũgakwo atĩa, no nĩ tondũ wa gũka gũkenerera kĩrathimo gĩkĩ, Ngai arotema njĩra. Mĩaka 18, mĩaka 18, mĩaka 18, gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa mĩaka 18, 18 years ago. Ona nĩ ndarĩ high school, mĩaka 18 mĩthiru ndarĩ high school. No Ngai agĩtũma kĩoneki kĩu gĩoka gũkinyanĩra matukũ-inĩ maya maitũ. Ngwenda gũkwĩra nawe kĩoneki gĩaku no gĩgakinyanĩra. Ngari ici ũrona gũkũ ũmũthĩ ici, ũngĩũria mwaka wa manufacturer, ũiguaga yathondeketwo mwaka wa 2015. Ndĩrenda wambe ũcoke thutha 2015 warĩ ha? Ngari yathondekirwo 2015, ngari yathondekirwo 2015, ĩragũrwo ũmũthĩ nĩ Mũkenya na akauga nĩ njerũ. No yathondekirwo mĩaka igana? 9 mĩthiru. Tũtige gũtinda ũkĩrakarĩra thimũ ciene na makanenda ciaku irathondekwo. Angĩkorwo ngari ya 2015 ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ ũkagire na gĩcunjĩ Mwathani nĩ anjĩkĩire, ona we yaku ĩgũthondekwo ũmũthĩ na rũciũ we nĩ ũgathiĩ na gĩcunjĩ kanitha-inĩ kuga Mwathani nĩ ũranjĩkĩire. Na ũmũthĩ twarĩkanĩra ũgoci wothe ũcokerere ũũ, na rĩu na gĩtĩo kĩnene Ngai mwene ũgoci wothe. Tũkũrũra na rwĩmbo rwa Ann. Na Ann thĩinĩ wa roho ainire rwĩmbo akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo. No kamũhari karĩa kangenagia ti ikombe-inĩ cia ruo. Kidogo tu hapo tikana baki. Ti ikombe kĩa ruo. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ haha augaga atĩrĩrĩ, ĩtagwo self declaration. Ti gũkĩnyuĩra nginya ndĩkie. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩna wĩtĩkio ta ũcio. Ona ningĩ ndaga gũtirĩ mũgwĩ na ngahoya Ngai mĩgwĩ ndĩgoke. Na ndimwĩraga mĩgwĩ yoka ũrĩa angeka. No ũyũ araina agacoka agasupport rwĩmbo rwake akauga atĩrĩ, no na gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ kĩa ruo, no niĩ ngũkĩnyuĩra nginya
mundu ucio ngi ona we konera njwira gikombe kenywera kinyoretie na ni ukumira we muhotani na riu negitio rwimbo ru niruo twambereirie naruo rugendo ruru na rwimbo ru no ruo tukuyu rwa mundu unywireire gikombe Jogu ndukamake Jogu na bandi yaku mutikamake twamuingiria na rwimbo ru ri ningumurora gitugwika kira rwimbo ru ngeza volume Igor tukalifisha ani. Hapo waliingia huko. Waliingia huko. Kababa foki tigwerada Kobegi kini Kamaidori Kobegi kini Kiarwo Kinyera Kinyale Kie Kimeredi Ohotani Kobegi kini Kamaidori Oh,
Thank you. Turugamite na maguru maitu ithuothe. Ani kwenda kwihoya riu. Ndiwe tukumuiga mwena uriku. Inyuothe ni mwende tumwendete inyuothe. Ndiwe kana mukore kurugama mwena uriku uri ukumufeva. This one or this way? Aya, riu ngenda munjire ukamwena karia kamwe mukurugama nigetha nginya aria nao makorwo mari igongona-ini itiguo i. Koguo na gitio kinene reke inde muiga mwena umwe. Ndumuiga mwena umwe. Ndenda tuhoerwo nigetha tuingire igongona-ini ritu ria muthenya wa umuthi. Na gitio kinene mutungatiri. Na ikorwo hena mutungatiri ungi wi mwena uyu. Ndenda muke mwena uyu. Korwo wi mwena na wi mutungatiri uka mwena uyu. Haya, riu mugukinyukia o ikinya ringi rimwe mbere tu. Thutha tu hanini. Itiguo i. Nigetha nginya aria maigue mari igongona-ini. Itiguo i. Thank you. Na waya mukurugama riu mwena uria. Tasimama pale. Twarikanira ithuothe maundu maria tuoka gwika guku ni gucokeria Ngai ngatho. Itiguo i. Tondu Ngai niekite. Ngai niekite na Ngai niekite. Ira mundu ucio ungi Ngai niekite. Angikorwo niekeire an. Mwire angikorwo niekeire an. Onawe no agwikire. Ndenda twambe tuhingurirwo na mahoya. Tugatari unjetekerie tugwite oro uguo. Tondu ndiri na ritwa. Kaguamba Ngai akurathime. Ndikariganirwo. Ndore mari ritwa fani takaguamba na karango ne marathimagwo. Na gitio kinene ndenda tuhingurire na mahoya. Na Ngai agukurathima. Reke tuhoe. Our Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuoka kurihe ngatho citu. Ni tondu wa wega na utugi waku. Uria utukinyagiria mahinda mothe. Uria utumite tuhe mioyo no twinayo. Ona ugima mwega wa miri, ona meciria mega na makiria gwetanio nawe. Ona guka gukunguira muthenya wa umuthi. Magegania maya wikire mwari wa ithe witu Ani wa Kariuki. Tugagucokeria ngatho ni tondu Ngai gutiri undu utahotaga gwika. Gutiri undu ukurituhagira. Gutiri ile mawonaga kana mikuru. Ugioka kuhingia meririria mandungata ciaku. Riu mwathani amukira ngatho na ugoci. Na uturekere mehia maitu mothe. Kungikwa kuri undu ono omwe utangi kugocithia thiini witu. Wagwiciria guthugunda gutarania kwaria na gwika. Mwathani ututhengerie. Na nigetha igongona riri rituike ritikiriku. Na ngumono ugoci ro gucokerera na irathimo ciaku mwathani ikorwo hamwe na ithui. Nitweneana kuri we ututhire uri ukwenda na indo ciaku njega cia wira. O thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Thank you. So much na gitio kinene tugikara hema-ini no atungatiri. Tuikare mwena uyu. Aiko wi mutungatiri. Murithi wothe wi mwena uyu. Eherera ng'ondu. Aithe mwana uti wa rithi. Ago mwana ono wake. Ni angangirumite mundu. Ng'ondu mwathani akumio. Arithi mwathani akumio. Asante. Ona nĩ tũkũmũheria riũa-inĩ. Nĩtũmũige mwena ũrĩa. Gatwarwo mwena ũcio nake aigwo hau.